Nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa gĩatinda itũũra-inĩ rĩa Kabati na Rumoro, aikari a itũũra rĩrĩ makĩrugũrĩrio ndobori ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra makĩria ma bamĩrĩ 350 thutha wa gũkorwo mahatĩrĩrĩkĩte kwa ihinda rĩtanyihire mĩaka 40 nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩitĩkaga gũkũ njũĩ iria makoragwo marorete igũrũ cia niara. Tũtahaga maĩ na bunda na mũndũ na ngari agĩtaha maĩ rũĩ ĩ rũĩ rũu njũĩ iria irĩ kũu irĩ kũraihu ta rĩu Tabantu ona ngorwo nĩ kwehũte biũ rĩ nĩ gĩtigaga tũmaĩ ile inasimama hapa inasimama hapa. Rationing itũ nĩ njega mũno tondũ nĩ ndĩranyua maĩ mathaa 10 na maigana na mathaa 12 marĩa ma project moka makĩhingwo maya magoka ũguo gũtirĩ hĩndĩ ndĩraga maĩ rĩu ndĩrakorwo ndĩ o mbere ũtheru nĩ mwega nĩ tũikaire wega ona ndũngĩima mũndũ ũcio ũngĩ maĩ. Na nĩguo kũnina wagagu ũrĩa ũgũmagĩra icigo nyũmũ ta gĩkĩ gĩa Kĩeni bũrũri-inĩ, thirikari yanĩrĩire gũkorwo ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩtanyihire ciringi mirioni 300 cia gwaka tabarĩra 31 teno kaunti-inĩ 23 iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. We call them resilience projects. Most of these ASAL counties have suffered serious drought impacts. For instance, between 2021 and 2022, many of these areas experienced very, very severe drought because of climate change. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kũrĩa kũmũ Kelo Harsama, ĩno noyo njĩra ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ kũnyitĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũikaraga kaunti-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kũrũmĩra riũa inene kamũira thirikari yakĩte ndemu nene cia gũtegaga maĩ marĩa mareraga na gũcũngĩrĩria mĩiyũro kũu rĩrĩa kwaura. Ikinya gwa ikinya, muthenya kwa muthenya, haba na haba, ona gakorwo nĩ kanini kando 350 rũciũ tũkagĩa kangĩ ka 700 ndagĩka ya mũico no tũrĩkorwo tũrĩkĩtie na tũkinyanĩrĩtie meciria na merirĩria maitũ. Onakorwo tuga Kĩeni nĩ kwa riũa mboho ici ingĩthondekwo ona ng'aragu no ĩthire Kĩeni na Kĩeni no tige gũtuĩka desert, so to speak. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kabati, Kĩeni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.